Ngatho cia mwanya ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. We all know Hellen Muthoni ni aratigire wira kuria kwa Inoro TV na ndariki hostaga show ya Rurumuka ire maragikoretwo magikana DJ Covenant kwa ihinda ria miaka 7. Ndeto riu iraumbuka ciĩgie Grace Mwai no ria arakihutithanio na gutiga wira kwa Hellen Muthoni uria ica ikuhi arakoretwo akirekereria ndumiriri Gutheria ndeto ciĩgie ke gufutwo wira ucio wa show ya Rurumuka. Tontana tenderithia ici makiria njitikira tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ na gutigirira ni wakinyirwo ni video citu. Inoro TV ni rakoretwo giethana na show host Ndeto riu ikiumbuka ati host ucio arari wa kuihoria iratu cia Hellen Muthoni kuona ni aratiganaga na show iyo ya Rurumuka na kuhitukira nenda cia ukinyaniria Kenya ni makoretwo makirecommend mundu gwitwo Grace Mwai na njira nene muno ugituika ati Grace Mwai ni akendekithio ni mashabiki akorwo akiihoria iratu icio na mundu ungi ona akiogwetetwo ni mashabiki ni Kezia wa Kariuki makiuga ati ni mamumisete kumuona riera-ini kuona ria muico magikoretwo makimuona kuria gwa Kameme TV na makauga ati ni maramis gukiona uria gitamburukagia show ciake no Grace Mwai no wagikorwo akigwetwo na njira nene muno. Akenya makiuga ati niwe wagiriire kuoya gaturwa kau ka Hellen Muthoni. Hellen oroho ni aingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria na theria Ndeto kana hihi ni gufutwo arafutirwo wira kana niwe uragikwitire kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria. Hellen augite ati ni decision yaragikorirwo akioya niguo gutiga wira and she was not fired. Ndeto ici Hellen atheria kuona kuri na aria makoretwo magitindika Ndeto ati contract yake na Royal Media ni gutaminatwo irataminatirwo. Hellen akiuga aratigire wira na wendi wake na tigufutwo arafutirwo toria some people makoretwo makiuga tugukinya icio hau thie na mbere na kwirorera video citu tucamanie na wa next one.